Thutha wa thabarĩ nene na ya mĩnoga, thabarĩ ya matereba ĩrakinyaga mũhaka-inĩ wa Malaba kũrĩa maragũmĩirwo nĩ mathĩna kĩondorita, kwaga irio, heho ona gwa gũthiĩ kĩoro nĩ mamwe ma mathĩna marĩa maramagũmĩire. Thutha wa gũkaĩra thirikari cia mabũrũri maya merĩ gwa kahinda ka makĩria ma wiki igĩrĩ rĩu, kĩhonia kĩa mathĩna maya nĩkĩonekete. Ũũ nĩ thutha wa minista wa ũrũmwe wa gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro Adan Mohamed gwĩkinyia mũhaka-inĩ ũcio na kũria mabũrũri ma Kenya na Tanzania gwĩtĩkĩra kũrutithania wĩra hamwe mũhaka-inĩ. Hayo mambo baada ya sisi kuongea pamoja at ministerial level imesuluhishwa sasa, na tumekubaliana ya kwamba madereva kutoka upande mbili yoyote wakubaliwe kufanyiwa tests ya COVID on either side. Mamwe ma marĩa arĩrĩirie nĩ mũhatĩkano mũnene wa ngari ũrĩa ũracũngĩrĩirio nĩ gũkorwo matereba acio matiretĩkagĩrio kũingĩra bũrũri wa Tanzania. Na tunashukuru ya kwamba hiyo mambo sasa imeisha na tumeanza testing, na in the last 24 hours magari zaidi ya 2040 hivi wamevuka boda pande yote mbili, na sasa hiyo process inaendelea. Na mambo ya tests ambayo zamani test results ilikuwa inapatikana kutoka Nairobi itaisha, kwa sababu tumeleta hapa mobile testing unit ambayo watu watachukuliwa samples hapa, ipelekwe lab hapa Namanga na results ipatikane within 24 hours. Nafikiri hiyo mambo itasaidia sana kuhusu movements ya magari kati ya nchi yetu mbili, na tunatarajia ya kwamba hii area ya Namanga na border point itakuwa back to normal as quickly as we can. Oho nĩ ahinyĩrĩirie atĩ o ndereba no mũhaka athimwo na heo marũa ma kuonania ndarĩ na mũrimũ wa COVID-19. Keria Ole Mantina ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa ũhũri biacara wa kĩmabũrũri nĩ anyitĩte guoko wĩiguithanio wa mabũrũri maya merĩ. Biashara zilikuwa zimesimama katika boda hii na wafanya biashara walienda hasara sana kwa sababu bidhaa zao iliweza kuharibika, lakini tunajua ya kwamba mambo sasa iko sawa. Gũkĩrĩ ũguo, biashara nĩ icokereirie mũhaka-inĩ ũcio na thirikari cia mabũrũri maya merĩ kũũrio kũruta wĩra hamwe gũkũria bũthĩ na ũtonga wacio. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Wangari wa Jona.